Mũthenya wa mũico meharĩrĩria-inĩ ma gũthamĩra mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHIF, Akenya a ikĩro itiganĩte meyumĩrĩtie obici-inĩ cia NHIF matũra-inĩ kwĩyandĩkithia. No aingĩ nĩ arĩa magĩte gũkinyanĩria matanya ma kwĩyandĩkithia tondũ wa kũgwa kwa mĩtambo ĩrĩa maabitha a ũrigitani na rũhonge rwa wathani marahũthĩra. Mbona tunasumbuliwa hivi? Hmm? Why? Hmm? What do I do now? Nimejaribu kuapply hiyo namba hiyo walitupatia star 147 hash, bado tu naambiwa it's still under approval, it's still under approval. So we are worried to the government. What is this that they are approving that they have not approved? Maabitha a rũhonge rwa wathani matũra-inĩ onao no makoretwo na ũritũ wa kwandĩkithia Akenya. Kwa mũhiano gĩcagi-inĩ kĩa Nyaũra mwena wa Nyaribari Chache, mĩtambo ya mũnini wa cibũ yagwa acũngĩrĩirio kwandĩkithia aikari a gĩcigo gĩake ibuku-inĩ. Hii sasa majina ilibidi niandike kwa sababu wananchi wamejitokeza kwa wingi. Nikaona tu wacha waandike, nikwambia kisa baadaye watarudi tuone kama network imerudi vizuri. Hiyo ndio majukumu tunapitia saa hii. Mĩhang'o o ta ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere matũra-inĩ matiganĩte, maabitha a rũhonge rwa wathani makĩhanyũkania na mathaa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wahĩngĩcana ndagĩka-inĩ cia mũthia. Okay, andũ matirĩ maramenya maũndũ maya biũ juu ti kila mũndũ e exposed kwĩ akina TV, radio, ti andũ othe menacio. Koguo nĩ ĩkwenda yũke gũkũ ground yoe mawoni ma andũ, ĩcoke implement mũbango ũcio wa SHIF kũringana na mawoni ma Wanjikũ. Niĩ ta niĩ Wanjikũ rĩ, ngũmenya atĩa maũndũ maya? Ngwambĩrĩria ha na ngwanjia rĩ? Na tondũ mauga ũmũthĩ nĩguo mũico rĩ, rũciũ niĩ ngambĩrĩria ha? Tondũ niĩ no nyende nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yakwa na kĩrĩ ngakorwo ndĩ ũrigitani-inĩ ũrĩa ũbatiĩ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yakwa. Thengia ithingithia iria igũmĩire mũbango ũyũ na kwaga kũũtaũkĩrwo wega gatagatĩ-inĩ ka Akenya, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Debra Mlongo erĩte mbunge ya bũrũri atĩ meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩte na kũrĩa kwĩna thĩna gũkũrũngwo mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithagio na mbere. This is the first time the social health scheme in Kenya will not be punishing the poor for being poor. This is because it abandons the regressive system and moves towards a proportional contribution where one contributes based on the ability to pay. Thirikari ndĩrĩ ĩraumũkania kana nĩ kuongerera ihinda rĩa kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma Akenya mirioni 2 nĩo meyandĩkithĩtie na thirikari ĩna itanya rĩa kũingĩria Akenya aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka mũbango-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.